Thutha wa mirurungano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z gwakĩrĩria magĩtetia ũtongoria wa kaunti ya Nyamira, muthia gavana wa kaunti ĩno Amos Nyaribo nĩ amahete gũtũ gwa gũthikĩrĩria gũkũ agĩcemania nao harĩa matemanĩtie cira wao. To Excellency, to petitioners following, hoping that you are going to solve such after looking at it and consulting broadly. You will give the people of Nyamira satisfactory response and actions taken. Mbeũ ĩno njĩthĩ matengemanĩtie mendekithia 18 marĩa nĩ hamwe na kũhũrana na ungumania, gwĩkĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kũmakuruhania hĩndĩ ya gũtua matua ma bata ma kaunti ĩno, oro hamwe na kũrĩka kwa iharo cia mathako. Of Manga Stadium and open for sports. Number 2, we need youth active programs to engage different youth cadre. Akiamũkĩra mendekithia maya ma andũ ethĩ, Gavana Amos Nyaribo nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa mbeũ njĩthĩ, akiuga mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ nĩ ĩrathogagwo nĩ thũ ciake cia kĩũteti, akiuga thirikari yake nĩ kũruta riboti kwa ihinda rĩa thikũ 7 ĩgiĩ gũkinyanĩrio kwa mendekithia maya. Your demonstrations, which were yesterday and the other week, have been infiltrated by my political opponents. Commissioner wa borithi kaunti-inĩ ĩno nĩ acokeirie mbeũ njĩthĩ ngatho kumana na itua rĩao rĩa kunanĩra njũng'wa na gavana Nyaribo ithenya-inĩ rĩa gũtabania mĩrũrũngano ĩna ikuũ, nguraro na wanangi wa indo. Tuwapongeza kwa sababu mmekuja kwa amani ili kupata majibu ambayo ni haki yenu kupewa hayo majibu. Ũkĩte o rĩrĩa andũ ethĩ kuma mĩena ĩngĩ ĩtiganĩte maroretie ndurumeni ciao harĩ ũruti wa wĩra wa kaunti, makiuga magũcikinyithia na twara nginyagia ũigĩrĩrĩki ũkinyanĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.